Mihango ya wonjoria ndonyo-ini ya wakulima guku Nairobi ti ta mutugo. Ahuri a biacara ya magitariria uria biacara ciao ihutitio kurumirira kwambatira na gikiro kinene gwa thogora wa maguta kwa ihinda ria mieri 2 kirumaniririo. Kurio maguta nimo maundu mothe kuma miumagarire ya miethere kinyagia kugia na ciringi mihuko-ini yao. Ni maguta nimo maundu mothe ndaruo kwa ni thoko mawari ciniko ciandikite andu ingi muno na rĩrĩa andu ni mekwaga mawira to ngari ndaiga yako rĩo ngĩige yake na rĩu nake mũndũ ũcio ũroka harucinde kwena kindu koguo maguta no mangite tuhota gũtũo kwa haro ĩno. Kama saa hii gari yangu inakunywa lita 100. Saa hii kucha hiyo ni 20,000 na kulipwa hapa ukucha Njoro huku 35. Tunaona haipakishi imeisha, so itabidi tupandishe bei. Endia a waru makiuga riu maracendia hathara getha itigathuke ona gutuika ona aguri gutire kurumirira kuongerereka gwa thogora wa muturire. Makiuga murimi ni wa gukuithio murigo ucio angikorwo wonjoria wa bururi ndukwagira. Twendagia waru 600 maita maingi thaa ici no twendirie 750 ona wathi kwiyariria kwira urendia na ngunia arakwira maguta ni mongerere ngari iragatirwo maita meri tinga ya mugunda na lori ugwika ati tiga wiyurie bei nake ucio yenderio muhinyiririo ongerere igana hatire no ndungi. Koguo mundu uria tukuhinyiriria muno na waru ici ri ni murimi tondu nie ndathi no ria ndirakombora ngari yake ri tutiraiguana ni undu wa transport hena haro nene tondu maguta mane tumatuhinyiriria mbere turari ha 40 kuma Naroko uka guku riu thaa ici ngari ciratwetia 50 ambapo waru imwe ni rongererekeire na ngarama na mbeca nyingi riu tukona murigo ucio no tucokirie kuri arimi waru turagura 3,000 4,000 ni to tugurire 2,000 kana 500. Thirikari ya bururi yorotetwo na gikiro kinene makiuga ni remetwo ni kuigiririka uria kwagirire gubacirira thogora wa maguta guku bururi-ini undu ria maugite ungihingirwo maitho wonjoria wa bururi waya guthie na mbere uthukite. Koguo na gutire mundu getia mugomo ni kwirehe okerehe no hoe thirikari ino itu tuiguire tha na tucugurikire na nyihanyihie maguta tondu ni turatuika more affected ni turahinyiririo. No mundu wothe wathurirwo wina mundu mubatie kutuiguira tha mutwehererie mbeca icio murongerera cia maguta na tigai gutuhinyagiriria ta murakira tugithire mugagithurwo ni hindi wengi mugathurwo ni kuma ruhonge-ini rwa ukui nginyagia honge iria ihunagia bururi Akenya moretio gwithagathaga ni undu wa ihinda iritu angikorwo thogora wa maguta uguthie na mbere wongererekete uguo ni kuga ati thogora wa muturire onaguo no ukwambatira. Andu-ini ha Inooro TV kuma ndonyo-ini ya wakulima guku Nairobi njitagwo Wainaina wa Kamukwa.